na muhotani witu wa muthenya wa umuthi kana wa ithaa ria mbere uria wihotanire ciringi 150 etagwo John Kimani niwe hotanire ciringi ciake 150 na njira ya gwithaka kuria gwa 570331 namba yake igakirigia na 177 namba yake igakirigia na 177 onawe mwiroreri no ukorwo ukiri muhotani wa muthenya wa umuthi kugukithake nigetha ukorwo ugikinukia mucii kigina ngumanyithia ciige Penta Mabati Factory kambuni hetwo ngerenwa ni gutongoria mwena wa uigithia wa real estate na nginya igakiheo ngerenwa he uthondeki na wendia wa mabati ngerenwa ya Excellency Awards 2019 ita the most preferred roofing supplier Kenya yothe. Mabati ma Penta ni magikiro kia iguru tondu mena warranty ya miaka 15 he gauge ya 28 na warranty ya miaka 10 he gauge ya 30 na matihunyukaga. Mithemba ya mabati re mena yo ni ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve na corrugated na ni magiukaga na marangi matiganite. Ningi ni magithondekaga mabati gukiringana na uraihu uria ukwenda wa mahe githimi giaku na makurehagira haria hothe uri Kenya handu ya ruma hatukiri na marihi ma transport na mahuthagira thikũ 4 tu kuma wa mahe order no urihe deposit ya 50% ishingi ugakiriha makinya mabati gwaku na utina kambuni ingira ikuhe utungata uyu tigeno ya Penta Mabati. Ningi no urihe o kahora na wakirikia magakurehera mabati na no waranirie na Penta Mabati Factory kugerera namba ciao cia thimu nicio 0700883399 0700883399 kana 0711883399 0711883399 kana email yao ni sales@pentamabatifactory.co.ke. ni Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Kera ni na muthenya wa umuthi nigetha ukorwo ugikigia na mabati maku. Turagethi na mbere na kurora magatheti maitu marakiuga atia tukiri na Zack guku thiini wa Kameme TV. Agukira tumurike gatheti ya Daily Nation, gatheti ya Daily Nation haria karatathi ka mbere na uhoro uria ugikiriirwo ritu ni ati andu aria magitongoria IBC kana atongoria IBC riu ningi ni magicokete nigetha matafanie ithurano cia mwaka uyu ukite cia 2022 makiri atongoria matongorithio ni Wafula Chebukati na timu yake magigitafania githurano kia mwaka wa 2017 riu ni macokete nigetha matafanie githurano giki gia 2022 ni ana hena Ezra Chiloba ni wahetwo gukiaraniria kana communications na Derito na Immaculate Kasait na Mr James Muhati othe matuikite agugicoka. Ithurano riu ricikinyire riu ithurano rikinyire na nkagurutira IBC wira ri ti kaundu koru mundu ndeyagagia tondu we ona wabutwo ndukwiagia uririkane mundu ta Chiloba hindi wetagwo Chilobe we ni a trend kuria online agitangatha githurano hindi yo niguo na riria githurano gia kanjirwo ni kwagire na thina munene muno gatagati gake na mundu gwitwo Chebukati uria ari we chairman ni ukurikana hindi memo cia rugaga kuruga kuma mwena uyu nginya mwena uria ungi na memo icio imwe cikaingera thiina wa media na thiina wa social media nginya hagikinya handu Chiloba agifutwo wira na ni araikarire nja uguo tutatariirio wega uria areka no ni kuratuika ni guthoma arathomaga akirimaga na maundu ta macio turacoka turaigua ni athurwo niwe riu mutongoria wa Communications Authority na Communications Authority ri niwe rugamirire media yothe nginya guku turi na nio mangikukinyangira mutambo ungithie guo hana ta wa ungithie warie kaundu tarakenia andu aiganona no ukinyirwo mutambo ni ta gukinyirwo riera na undu wa keri no maheaga support uhoro wa data movement internet na maundu macio kuguo ri ni kuga atiriri ona IBC riri rekithania githurano ri form 34 iria agwetaga ri na 34B ri cigerago mtandao-ini uri riu ri ni undu wa kaundu gekirirwe thiine wa Kenya ati githurano ni kuiywo kiiyagwo ri na hihi gwagikorwo kwina evidence haha na haria ati haha ni harairwo haria hangi ni harairwo ri ni kuonekaga ta mundu ng'ani arekirirwo hau nigetha githurano gigatwarwo kirutwo mwena uyu kirorio mwena uria na ungirigana history
kuma rĩrĩa tweheririe section 2A ya katiba nĩgetha tũgĩe na multi-party hĩndĩ ya Moi, gĩthurano kĩa 92 kĩrĩa marũgamanire na Matiba na Kibaki gĩatuĩkire nĩ kĩaiyũ. Na mũndũ wa mbere kuga gĩthurano kĩu nĩ kĩaiyũ arĩ Matiba, akiuga Moi ndahotete, no nĩ kũiya araiyire kura. No ũngĩarorire kura cia opposition tondũ ndete ĩyo ĩho, kura cia opposition korwo marĩ na candidate ũmwe, Moi angĩinũkire o rũcinĩ tene mũno. No rĩu rĩ, kwarĩ na Matiba, kwarĩ na Kibaki, kwarĩ na Odinga, ithe wa Raila na angĩ arĩa marũgamĩte. Ũguo rĩ, kura cigĩthiĩ cienyũ o mũndũ kĩenyũ gĩake. Moi agĩtuĩka nĩwe hĩndĩ ĩyo ngwĩciria ahotire na kĩndũ ta 40% ya kura ciothe. No na opposition combined yarĩ na kĩndũ 60%. Ũguo nĩ kuga nĩ mangĩahotire. Twakinya gĩthurano kĩa 97 rĩ, kĩrĩa Raila arũgamire rĩ, nĩgetha agacoka ageke handshake na Kanu rĩ, na Moi rĩ, ningĩ makiuga nĩ kĩaiyũ nĩ Moi. No still marũgamĩte, Kibaki nĩ arũgamĩte, Raila nĩ arũgamĩte, Marũa au nĩ marũgamĩte. No rĩrĩa andũ acio othe manyitanire 2002, rĩrĩa Moi oigire egũtigĩra Uhuru Kanu na nĩwe presidential candidate wa Kanu, nginya Raila akĩũra kũrĩa ekĩte handshake, Kibaki nĩ moimĩte tene, makĩingatĩtwo tene mena Ngiru na Wamarwa the late, makĩnyitana na Rainbow ĩrĩa yaumire kũrĩa Kanu, a Saitoti magĩũka, a Mudiawori makĩingĩra, a Kalonzo makĩingĩra, maingĩra marĩ othe hĩndĩ ĩyo rĩ, Uhuru agĩkate akĩhotwo. Na hĩndĩ ĩyo Kibaki ahotire na more than 64% ya kura ciothe. Ũguo rĩ, Uhuru akĩdeclare nĩ etĩkĩra gĩthurano kĩrĩkũ kĩu 07 nĩ ũraririkana gũgĩtuĩka gĩthurano nĩ kĩaiyũ na gũkĩgĩa na ngahĩha nene mũno tũtarĩ twariganĩrwo. Twathiĩ ningĩ 2013 bado gũgĩthio Supreme Court atĩ gĩthurano nĩ gĩekate nĩ kĩaiyũ. 2017 nginya gĩkĩrwo gĩcokerwo na gũtierirwo atĩrĩrĩ, kĩraiyĩtwo haha na harĩa, kwerirwo kũrarĩ na irregularities, maũndũ matanarũmĩrĩra watho na irregularities icio form 34A na 34B na andũ angĩ makiuga atĩrĩrĩ, gĩthurano gĩkĩ rĩ, kura irarĩ ikuo na pick up yarĩ ndune, no ciarehwo na mũgoteni. Ũguo nĩkĩo gĩthurano gĩakate gĩa kanjũ gĩatuĩka nĩ kĩaiyũ. Rĩu nĩ ũndũ wa meciria maya ma Kenya kuona gĩthurano nĩ kĩiyagwo, nĩkĩo mararora Chebukati, Chiroba, makarigwo athiĩ Communications Authority hihi agateithia kũiya gĩthurano. Haya, he mũthuri wĩ hau ũratwarirwo kũrĩa kwa Huduma Namba, narĩ o kwa IBC, Mũhati in charge wa ICT, na rĩu nĩ athiĩ kwa Huduma Namba. Na ũririkane Huduma Namba rĩrĩa yokire, nĩ ndirikanaga Tanga makiuga aca, ĩno rĩu nĩ gĩthurano mwanjĩrĩria kũmanipulate gĩa 2022 atĩ kĩraiywo nginya gĩtakuhĩrĩirie. Kasait rĩrĩa oimire kũrĩa kwa IBC akĩingĩrio mwena wa data protection, data commission, no anyita aca, mũndũ ũrĩa rĩ onake ararĩ o kwa IBC na rĩu ningĩ nĩ aheo wĩra wa data management. Twĩna mate ningĩ gĩthurano gĩtianjĩrĩria kũiywo 2022 itekĩte atĩa itakinyĩte. Rĩu rĩ na Nderitu arĩ kũrĩa kwa political parties, nake ningĩ nĩ aheo kawĩra. Rĩu andũ makarora makanjĩrĩria gũtuĩka suspect, na kwĩ andũ angĩ matakĩgwetetwo. Ũrona gũkorwo hihi ũkĩhana ta ũrarehe nganja thĩinĩ wa IBC na ũrĩa tũgũkorwo hihi tũkĩrora ithurano, ũrona atĩ? Nĩ njũĩ kũrĩ o andũ marĩnegena na matikũnegena tondũ mena fact, tondũ ona matirĩ na fact atĩ gĩthurano nĩ kĩaiywo, no nĩ tondũ nĩ gũkoretwo na meciria mau atĩ gĩthurano nĩ kĩiyagwo, nginya nomination nĩ cikĩragwo nĩ iraiyũ. Twanacemania na andũ ti andũ aingĩ maconcindagi, na niĩ nĩ nyonete andũ anini mũno maraconcede defeat. Na ta rĩu gĩthurano gĩa president, Wamalwa 97 nĩ etĩkĩrire nĩ mahotwo,
nake Uhuru 2002 nĩ etikirire nĩ mahotwo kuma hau ndionete mũndũ wĩtĩkĩrĩte atĩ nĩ ahotwo gĩthurano gĩa president. Ũguo ngwĩciria nĩ ũndũ wa culture ĩno ya kwaga gwĩtĩkĩra atĩ ndinahota kura ciakwa itinaigana rĩ, no ũkorwo nĩwe ĩratũma andũ arĩa marorwo suspiciously, tondũ andũ acio matirĩ matwara igoti-inĩ gũgagĩtuĩka atĩrĩrĩ we nĩ wekire ona hana nĩ wekire ona hana, matirĩ matuĩrwo. Toguo tuona andũ a corruption magĩtuĩrwo cira na fact, ũkerwo mbeca ng'ania ciaingĩrire mũhuko waku citiathire mwena ũrĩa ciagĩrĩirwo kũrĩa Rio Olympics, gũkerwo mbeca ici ciarĩ cia wĩra mũna no we wacioire ũgĩkĩra mũhuko ũgĩthiĩ ũkĩrĩa mbeca icio. Ũguo rĩ tũtige kũmatuĩra tũtonete, no ndakwĩra kũringana na analysis yakwa andũ nĩ metigĩrĩte tondũ nĩ merirwo we gĩthurano Kenya nĩ kũiyũkĩio, na nĩho hararehirwo story ĩno ya deep state na system. Gwatuĩka atĩrĩrĩ deep state rĩ he mũndũ ũrĩa ĩrenda system, he mũndũ ũrĩa ĩrenda nĩgetha merwo deep state ĩrenda dynasty, ndĩrenda mahasra na maũndũ ta macio, kũguoyohia Wanjikũ na kũmuonithia ũrĩa kura yake rĩ ita countagi for anything, atĩ kura yake tiyo ĩroragwo nĩgetha gũtuĩke nĩ kwagĩa na presidential candidate kana nĩ kwagĩa na president. Tũgĩeterere tuone ũrĩa gĩkoragwo gĩgĩtabanio. Mũroreri wa Kameme TV tũgĩthiĩte na mbere na kũrora maũndũ marĩa mekĩrĩirwo ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti citũ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tũkĩrĩ na Zack Ngugi. Tũgĩgĩthiĩ na mbere no ndĩrakũririkania no ngũharĩrĩirie kĩmanjĩko kĩa mbeca ciringi 150 iria ndĩrakũnengeria gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV, na nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria. Nĩ gũthiĩ kũrĩa thĩinĩ wa paybill yaku wĩkĩre 5703131, account name nĩ pata, nacio ciringi ũgwĩkĩra 100 5703131, account name nĩ pata, nacio ciringi ũgwĩkĩra ciringi 100 na yuko na kanya ũkĩhotanĩra ciringi 150. Koguo gĩhanyũke wĩke ũguo. Ngakĩona nĩ maũndũ maingĩ mũno ngathĩti ikuĩte, no nyingĩ ng'ano nyingĩ nĩ irathiĩ ikĩhananaga, tondũ ngakĩona nĩ ũritũ wa Mount Kenya na ũhoro wa ũrĩa magĩkoretwo magĩkĩnyitana na onocio wa Gideon Moi, na nĩkwĩkire tũrakĩrĩkĩria Zack nĩ gwenda hihi tũhinge mawoni maku tũkĩrĩkĩrĩria gĩthia andũ akwanyu nĩgetha tũgĩthiĩ tũtirihe. Nyambe ngũnengere ngeithi nyuma nacio cia kama wa Texas kinyozi harĩa 87 nĩ akũgeithia mũno. Ndageithika. Njoke mũrata witũ Kĩhumo ndĩmwĩre maũndũ macio maragerera nĩ maũndũ monagwo no andũ, na gũtigwo nĩ cũcũ ti kaũndũ kahũthũ. Harĩa arahoyaga kĩrĩra nĩ hatingiara, na harĩa marathiaga magakĩheo kamũkimo na kamitũ nĩ hatingiara, no hoe Ngai nĩ ekũmahe hinya wa kũũmĩrĩria, na Ngai ũcio aingĩre ithenya-inĩ rĩa cũcũ witũ nĩgetha akĩmaheage mataro arĩwe na amanyitĩrĩre arĩwe. Njoke njuge nĩ ndageithia andũ a kũrĩa gwitũ Kikuyu mũno, na andũ arĩa othe maraigua rũthiomi rũrũ ndĩraria kana mwĩ gũkũ kana mwĩ diaspora, thengio mũno nĩ ũndũ wa gũikarania na ithuĩ, na nĩ njũĩ no tũgũgĩthiĩ na mbere na gũkĩonana. Ngai witũ amũrathime nĩ tũkĩre o ũrĩa tugire kũrĩ gũkĩa gũtirĩ ngware rĩngĩco na kagũrũ ke mũhu gatihana karĩa karĩ ime. Nĩ tũkĩre tũgethe ona waigua economy nĩ njũru rĩ, gwetha no kwega nĩgetha gĩkĩagĩre gagũkorerera wĩ mũgũnda ũkĩrĩma gũkĩra wĩ toro ũkinyĩte mũrengeti. Thengio mũno Nonsizi. Nĩ ngatho mũno na nĩ gũkana gũthathora ngathĩti na ithuĩ na ũkĩgĩa na mũthenya mwega. Asante sana nawe taguo. Mũroreri wa Kameme TV maũndũ marĩa ngathĩti ciĩkĩrĩire ũritũ gũkũ thĩinĩ wa mũthenya, ngathĩti cia mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩmamũrĩka gũkũ thĩinĩ wa studio citũ, na tũkiuma na Zack nĩwe twakorwo tũgĩkorora nake maũndũ mau, na nĩ ngatho we wakorwo wĩ thĩinĩ wa mũtambo ũgĩcangĩra na ũgĩgĩikia mawoni maku, nĩ tũkenaga mũno makĩria, na tũkoragwo live thĩinĩ wa kũrĩa Facebook page itũ. Na kwa ihinda rĩrĩ mũroreri wa Kameme TV kĩenda twambe tũgĩcenjia o hanini tũkorwo tũgĩkĩrora maũndũ mangĩ megiĩ rũhonge rwa borithi. Koguo reke nyambe tũkĩrie o hanini tũcokerie na mũgeni ũcio witũ ũngĩ thĩinĩ wa Kameme TV. Tabarĩra ingĩ nĩ yarĩkĩra.